Nĩ etĩkia a kanitha wa Impact Fellowship for Christ mwena wa Kamunyaka kagũndũ-inĩ ka Ndara makĩrorera gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kanitha wao kĩrĩa kĩmundĩtio. Mũhunjia mũnene wa kanitha ũyũ arauga ica ikuhĩ mwena ũyũ makanitha nĩ makoretwo magĩtuo na kũiywo, na ona kwĩna ũhotekekanu arĩa macinĩte mokĩte kũiya ĩndĩ makaga indo cia bata mangĩiya na ũguo makamundia kanitha ũyũ. Mwena wa itherero nĩ harĩ handũ harĩa haroneka haraingĩrĩirwo, harĩ handũ harengetwo mabati. Main hall ĩhĩte kĩndũ 70%, no kũrĩ itĩ ciuma kũu, kũrĩ fomu ciuma kũu, na kũrĩ itambaya ciothe iria ithondekaga pulpit nĩ ituĩkire cia kũhĩa, nyũmba ndĩnahĩa yothe tondũ kũringana na ũrĩa nyitire information andũ a fire extinguisher a Keno nĩ marespondire well enough. Mangĩtũnyitĩrĩra twĩ hamwe no tũtuĩke a gwaka kanitha tondũ ĩno nĩ nyũmba ya ihoero, mũndũ wothe ũngĩenda gũka akoragwo e welcome gũkũ. Ũrĩa ũrekire gĩko ta kĩu akinyũkie ikinyũkia rĩa kwĩrira tondũ gĩkĩ nĩ kĩrumi eigĩrĩra. Aikari mwena ũyũ marauga ona mahiũ nĩ makoretwo makĩiywo, narĩo rĩrĩ kĩmera kĩa makorobia gũtuo gĩcokereirie onamo nĩ manjĩtie kũiywo. Nĩ gũkuirwo ng'ombe igĩrĩ na haha o itũra rĩrĩ nĩ kũrengirwo mita ici cia thitima waya ta mita 200 ũguo. Nĩ manjiyĩte makorobia makwa maraire mũthenya wa iyo. Gũkĩrĩ ũguo maroria kũgacĩrithĩrio mĩriũngo nĩ honge cia ũgitĩri, nayo thũgũrĩ ya makorobia ĩkĩrĩrwo mawatho marũmu ma kũhotomia wendia wa makorobia na njĩra ya mũkohoro. Kuma ũici wa mahiũ wa makorobia na nginya rĩu wa makanitha, aikari gũkũ Kamunyaka marehoka nĩ magũkorwo makĩgacĩrithĩrio ũgitĩri, no ĩndĩ onao makĩũria aruna ao gũikara meiguĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ megitĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamunyaka, Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.